Ndio dia kuongeria ndio maandiko maya marĩa Bible-inĩ no injiri yao ri nĩ kũhunjia watho na kuga andũ arĩa marahunjia mabuku ma Paulo ri kana arĩa maramwĩtĩkĩra Paulo ri marahunjia injiri ya ihĩ. Ndũgecirie andũ aya a watho na kũrega Paulo atĩ matirĩ na mbeca marona no marona rucio igua agwaka andũ arĩa matarĩ na ũũgĩ matingĩmamenya nĩ gũthũkia mathũkagia no niĩ tondũ ndĩna ũũgĩ rĩ ngũkĩmahũthĩra itangĩkĩmathũkia. Okay, nĩguo nĩo matagĩrĩire kũhũthĩra mabuku ma Paulo tondũ matirĩ na ũũgĩ tondũ andũ arĩa aruu rĩ ihinda rĩao nĩ rĩathirire. Okay, na mũrango wao wa kũhunjĩrio ũkĩhingwo. Rĩu andũ aya marauga maathani marera andũ magomane kũ? Ũkera andũ atĩrĩrĩ atĩ kũu kanitha gũtirĩ Ngai nĩ sawa gũtikĩrĩ Ngai ũrenda andũ acio mathi magomane uthondeke ndũ wagire gũtwe atĩrĩrĩ tondũ kũndũ kũu gũtirĩ Ngai rĩ ithuĩ rĩu tũragomana haha nĩgetha thabatũ andũ magoka hau makagomana magathikĩria kiugo kĩa Ngai. Rĩu mũthĩ ndĩrenda kũmera korwo matirahunjia injiri ya ihĩ ti ahunjia thaa ici. Injiri ya ihĩ nĩyo ĩrahunjio thaa ici kũringana na Biblia. Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibuni sana thini wa show ya muthenya wa umuthi na tutanakiambiriria show ni ngwenda ngurikanie uhoro wigie broti iria ngoretwo ngikwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Broti iria ndina cio haria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 160 na ni thengio muno ni undu wa aria mathiete na mbere gutwihoka na ni ngwihoyaga tu murata wakwa gakwira atiriri wona kamugunda ta kau na wina opportunity yo wina mbeca tiga kurekaga gakuhituke tufroti taku twana ku ni muraririkana ngiambiriria kumwenderia ndamwendagiria nginya 90 na riu citionekaga cia mbeca icio riu iria turona ni cia 160 magana meri ma 50 uguo you have this chance na mugunda ucio ndigitie ndirona ta hena broti nyingi uguo ngikorwo ni ukwenda kubuka namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 no nani ni ngwiraga no uhurie na 0724 333313 undu ungi ni ati ni uheagwo mweke wa kuriha na installment whereby ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ofici ni ngimwiraga ofici ya Tayari ci kuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 oho ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni tuikarite nao o gwa kahinda kanene kuigana more than 5 years uguo ni kambuni ya kwihokeka tondu tutire toigwo icio yothe uhoro wigi title na maundu mangi maingi so mwitikire ku invest na project ino undu ucio ngiguririkanie wewe hau na no wende gukorwo gitu join gwika courses iria twina cio gwiraga twina short courses skill based courses twina certificate diploma maundu macio mothe in film production videography photography na hena video turaheana cia creative videography with AI tukakuonia kuhuthira application cia AI video cia AI go create video cio twina digital journalism digital marketing electric engineering kukureke ngwire maundu mathiete magirite wenda maundu ta CCTV installation solar installation electrical installation maundu macio mothe twina muguku na DJing maundu maingi muno riu ungituhurira thimu kugerera 0724333313 0724333313 ni ukuhota kuheo information yo yothe tondu maundu macio ndagweta haha no manini no tunyitana na mbeo ya thimu na mwe karibu sana na riu muthenya wa umuthi tukingire tafarina ya muthenya wa umuthi na ho ninyendaga kuga maundu maria agenia kwa maragia kana guest ya kwa maragia mukamenyaga timurugamo wa Simon K na timurugamo wa platform ino karibuni sana. Yes murega erori itu karibuni sana muthenya wa umuthi oro ringi ndakunyita ugeni na toguo mwakiona muthenya wa umuthi twi haha na mwalimu himself Mr. Francis Ndasha na Ndasha aba ugeithie uhoro wa rucini ni mwega muno thengio muno eni riu ri ni uiguaga gwika ati riu gwita gwika ati yani ni rwakorwo bangite kakara handu wega kakara we ndwe kakara ni gatu kakara ni riri Ndio ukikorwo hihi wina mundu urenda kubangira biashara fulani na wina njira ya kumutunya unaona o hindi no wakabanga wega ri
agiuka akwira ni hindi ndacuka ngari haria ri magacemania na mundu akamwira reke ngwire we nona hau wathie oi urathie utunyo mbeca ciothe ugakorwo no waharagania mibango yo riu niguo koretwo gika koretwo kiharagania mibango ya riri ya andu aria makoretwo magibanga kakara cia gutunya andu na kiugo kia Ngai nema no kimenya riu gukorwo ati ni urathukiria mundu biashara yake haria rukaga kiroko ni hatari nema na no ndiragekera tondu riu ri ithuĩ tukuhunjia uria Ngai augite nema tutikurumirira mundu niguo riu wi karibu sana muthenya wa umuthi thengi muno Saimo reke ngeithia aria maragithikiriria na aria maragitubuatirira niguo na ngeithi cia thayo wa mwathani witu Jesu Kristo amen. Alafu ngwire atiriri ningwenda guthomereria ndiko ria wa Thesalonike wa mbere igire muhari wa gatatu nguthie tuthome na Githweri etigo thoma na Githweri nikio gikwerewa ni wa Thesalonike wa mbere igire muhari wa gatatu irauga atiriri kwa maana himizo letu halikutokana na hila wala nia mbaya au udanganyifu. Kinyume chake tulinena kama watu tuliokubaliwa na Mungu, tukakabidhiwa Injili. Sisi hatujaribu kuwapendeza wanadamu bila kumpendeza Mungu Mungu yeye ayachunguzaye mawazo ya ndani sana ya mioyo yetu. Yani mioyo yetu Mungu anaichunguza Saimo. Na kitu ambacho kimewafanya wahubiri wengi washindwe kumpendeza Mungu ni kwa sababu haiwezekani kumpendeza Mungu na upendeze watu. Sasa ithuĩ twagĩrĩire gũkenia Ngai niguo tutiagĩrĩire gũkenia andu niguo andu matuthikĩrĩria ri kuri andu aingĩ mangĩrakara mũno niguo tondu kiria turathibitisha ri kana kiria tureka ri ringi ni turahutahutia imani ciao niguo riu twathire na mbere na gũkenia Ngai ri ithuĩ Ngai nĩ agũtũrathima amen. Na gutire mundu o wothe wina kirathimo ta kiria Ngai angiturehe ithuĩ niguo tondu agũtũrathima na atuhe muoyo niguo wa tene na tene amen. Koguo ni tunyitirire hau na kindu kingi kiega ni gukorwo twina murango muhingure wa mundu ungienda gutu proof wrong niguo na ndagatu proof wrong na porojo niguo ahakikishe ni arahuthira maandiko na akamatumira bila gutari kuongerera maundu make niguo tari utha ici ri hari andu marathunguka muno makihunjia watho na makihunjia watho ri ni marathi makiugaga andu aria matumagira mabuku ma Paulo ri kana aria metikitie Paulo ni ndungata ya Ngai ri ni andu aria mahunjagia ndumiriri kwihi uri waigua edi tathomera Tito tukiri na onginyangi guku ni hote rucio ni gwa oguo rucio ndo ata wakwa ru digiki makangi gweta oguo twina uria etagwo atia trumpet adia ni ingi riu ri tathomera ibuku ria Tito umenye ucio no Paulo no Paulo Tito imwe muhari wa 10 Tito imwe muhari wa 10 leo atiriri kwa maana wako wengi wasiotii wenye maneno yasiyo na maana, hasa wale wa kikundi cha tohara, ambaye hao ni lazima wanyamazishwe kwa sababu wanaharibu watu wa nyumba mzima wakifundisha mambo yasiyopasa kufundisha. Unaona? Kethome na Gikuyu. Thoma na Gikuyu. Niguo riri. Nikio tukimenyerete ri. Rauga atiri twambie cigana? Twambie 10. Nigukorwo ni kuri andu aingi aremi, andu a miario ya tuhu na henania, na makiria aria athiritu ya aria maruaga.
Duhera ihene hena andu mera mĩario mĩũru ya thuritu arĩa maruaga. Andũ acio no nginya makirio. Tondu nĩ marathukia mĩciĩ mĩingĩ nĩ kũrutanaga maũndũ marĩa matagĩrĩire kũrutana. Na mekaga ũguo nĩgetha monage mbeca iria itamagĩrĩire. Nĩcio tiga kũngeria tondũ rĩu maandĩko maya marĩa Bible-inĩ rĩu rĩ ndũgecirie andũ aya a watho na kũrega Paũlũ atĩ matirĩ na mbeca marona. No marona mbeca. Rũciũ igua agwaka agĩthiaga magũrũ. Rĩu mũthĩ ndĩratũma cugurĩkĩre kisawasawa. Gaka nĩ kũmũingĩria. Na nĩ ndĩramabatara. Ndĩramabatara ĩmwe kwa ĩmwe. Tondũ ndũmĩrĩri yao yagĩrĩire gũkirio. Yagĩrĩire gũkirio tondũ o mena ndũmĩrĩri ya kũrua. Na tukiuga nĩ tũkinye gĩthomo gĩkĩ mũico rĩ, tũkũigĩrĩra maproof na korwo kweli o nĩ mathomete rĩ, mabĩci. Na matikoke na maũndũ mangĩ, mabĩci kĩrĩa tũkũigĩrĩra metha-inĩ ũmũthĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ ngwenda gũthomera ibuku rĩa Petro. Petro wa kerĩ. Ithatũ mũhari wa 15. Nikauga atĩrĩrĩ. Nikauga atĩa? Menyai atĩ gũkirĩrĩria kwa Mwathani witũ nĩkuo gũtũmaga mũhonokio. O ta ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paũlũ ũrĩa twendete amwandĩkĩire arĩ na ũũgĩ ũrĩa Ngai amũhete. Thoma mũhari ũcio ũngĩ wa kĩanda. Wa 16. Marũa-inĩ make mothe andĩkĩte o ũhoro wa maũndũ macio. Marũa-inĩ make nĩ kũrĩ maũndũ mamwe maritũ mũno kũmenya, marĩa andũ arĩa matoĩ na arĩa matakindagĩria mogomagia. Reke njokere. Marũa-inĩ make nĩ kũrĩ maũndũ mamwe maritũ mũno kũmenya, marĩa andũ arĩa matoĩ na arĩa matakindagĩria mogomagia. O ta ũrĩa mogomagia maandĩko marĩa mangĩ, nao makereherera mwanangĩko. Nũĩ thĩna wa andũ aingĩ nĩ kuogomia maandĩko. Na Petro nĩ mũrutwo wa Jesũ. Na nĩ aramũtambũra Paũlũ. Na akauga Paũlũ ena ũũgĩ mũnene mũno ahetwo nĩ Ngai. Na andũ arĩa matarĩ na ũmenyi nĩ kũthũkia mathũkagia maandĩko make. Nĩguo. Rĩu ndigwĩciria Ruso ena ũũgĩ gũkĩra Petro. Atĩ tuge Ruso arahunjia kũrĩ Petro. Atĩ Ruso nĩ ũmenyete Paũlũ nĩ wa maheni, Petro ndamenyire. Ruso. Rĩu Ruso na gĩkosi gĩake rĩ, nĩ ndũnganaga na video ciao. Ta harĩ handũ Ruso ndiũĩ kana nĩ mũhunjia ũrokire hau arenda kũnjadithiana nake, ona hakĩgĩa gĩcanjama kĩnene mũno. Ndiũĩ kana nĩ kĩrĩa nĩ Kiambu kana na kũhe taũni mararĩ, tondũ nĩ maragĩthiũrũrũkanga ũguo. No injiri yao rĩ, nĩ kũhunjia watho na kuga andũ arĩa marahunjia mabuku ma Paũlũ rĩ, kana arĩa maramwĩtĩkĩra Paũlũ rĩ, marahunjia injiri ya ihĩ. Rĩu mũthĩ ndĩrenda kũmera korwo matirahunjia injiri ya ihĩ, ti ahunjia thaa ici. Aya na ndĩrakwĩra nĩ moke mabĩci. Mabĩci. Nĩguo. Na matikarĩrĩrie na kũu. Niĩ ndĩrenda mabĩci. Hapa kwa hapa. Saimo. Ruso no aigua. Korwo matirahunjia injiri ya ihĩ nĩ hunjia maheni. Wagĩrĩirwo kũhunjia injiri ya ihĩ. Thaa ici wagĩrĩire kũhunjia injiri ya ihĩ. Injiri ya andũ arĩa aruu rĩ, ĩyo nĩ hetũke nĩ mahinda. Injiri ya ihĩ nĩyo ĩrahunjio thaa ici.
kuringana na Biblia. Okay. Na ndirenda tuthi na kindu gitagwo Bible prophecy. Na tukorwo na kindu gitagwo Bible mathematics. Okay. Ndiria ngwirire ira. No nginya tukorwo na mahesabu. Niguo. Riu nikio njukire na ibuku. Na ndoka na karamu. Na riu we producer Ora ndenda heo diary yakwa ndarire ho. Uthire yo niguo ndimonage. Aya. Okay. Ngereria diary yakwa hau iguru. Iyo nene. Riu ndenda no turenderea kana? No turenderea. Aya. Riu ndirenda tuhuthire maandiko. Kuonania niki kiratuma thaa ici injiri irabataire kuhunjio yagirire kuhunjio injiri ya iye. Okay. Tondu andu aria aruri ne ihinda riao ni riathirire. Okay. Na murango wao wa kuhunjirio ukihingwo. Niko gikorwo na understand tukiwa ni turingie show. Riu ri mundu gwitwo Danieli ri mundu gwitwo Danieli niwe tukumuhuthira. Okay. Na ni ngwenda aria marahunjia ndumiriri ya aria ru. Undu wa mbere reke twambe tumenye andu aru ni ariku na aria matari aru ni ariku. Niguo. Wanyita niguo. Tuguthoma ibuku ria wa Efeso 2 muhari wa 11. Efeso 2 muhari wa 11. Riu menya mathikiriria magukuria kana uhote gu prove uhoro ucio ta kuhuthira mabuku ma Paulo. Riu atire thina. Riu icio ni ciuria kwanza undu wa mbere ndahinga kanua kao na ria Petro. Tondu Petro wa mbere wa Petro wa keri ti Paulo wandikite. Na Paulo neuga mabuku ma Paulo andu aria matari na ugi matingi mamenya ni guthukia mathukagia. No ni tondu na ugi ri ngukimahuthira itangike mathukia. Okay. Riu onio matagire kuhuthira mabuku ma Paulo tondu matie na ugi. Tuthome Efeso sigana. Efeso 2 muhari wa 11. Efeso 2 muhari wa 11. Irauga atiriri. Hakiri uguo ri ririkanai ati tene inyue aria muri andu a nduriri na undu wa guciarwo o nginya mwitagwo reke njokere. Hakiri uguo ri ririkanai ati tene inyue aria muri andu a nduriri na undu wa guciarwo o inyue mwitagwo andu aria mataruaga ni aria meitaga andu aria maruaga kurua kou no undu wikitwo mwiri na moko ma andu. Riu amba uthikiririe point yakwa ni ati andu a nduriri nio metagwo aria mataruaga. Na metagwo ni aria maruaga. Aria metaga andu a nduriri mataruaga ri ni Israeli kana Ayahudi. Uguo ri andu aria mataruaga riu nio ihi. Nio maheo injiri no ya ihi. Riu thaa ici ri Ruso ri ni Muisraeli. Kuringana nao manake wa Israeli ni Gikuyu ndikiui. No Ayahudi nio metagwo Israeli. Ayahudi. Na wanyita. Riu kiu niki gitukirora gibururi. Turarora horo wa Biblia. Uria Ayahudi nio metagwo Israeli. Nio metagwo Israeli. No he handu wanjirite Israeli riu ni andu aria metikirite. Riu tutigugire iretwo Israeli ya Mungu. Israeli ya kana izuru ya Israeli ya kiroho. Kiria kiratuma ngwire uguo ni riri ni undu wa mundu. Ni menyaga ciuriria moragia. Nema. Ewe kati riri. Ni ngwenda ukaragia no karia hau. Aya nema. Riu kira nyuma na karamu haha igaka. Turariria riri Israeli ya kimwiri. Israeli yake kuri andu mari Misiri. Makirutwo Misiri niguo ni ithu kuri muiko wari au uringana uria njigwa makiuga moga ati Gikuyu ni mariho moga iko mariho koro iko mariho basi murango wa Gikuyu wa kuhunjirio kiri muinge matiagire kuinguria koro Gikuyu ni o acio Gikuyu ni ahingire injiri na horo wao gathira na ni mathamu ndera twike koro Israeli aria maumire
maumire Misiri aria marutirwo Misiri mari na ihinda riao ria kuhunjirio na niriathirire riu aria marahunjirio thaa ici ni aria matari Israeli ihe okay riu aria mari Israeli ri nio maretwo andu aria maruaga no aria matari kou Misiri metagwo andu a nduriri andu a nduriri ri riu andu a Ngai mari aria macaguritwo ruriri rwa Israeli acio nio Ngai acagurite na akamatua andu ake koguo andu a Ngai ni Israeli riu twambe tuye kwagio nao ni Gikuyu tukiagio na Israeli o menda kuga ni Gikuyu ri mada ithe withie bakije kuria kumakinyia topic itu niguo no twikire andu a Ngai mari Israeli na nio Ayahudi twikire topic itu hau niguo riu andu aya ai Ngai amacagurite amahuthire amenyekane thi ngima kuhitukira o niguo no andu aya ni macokire kugaruruka magaruruka ri makiheo ihinda riao na ihinda riao nio ndireto tare tuone ngina haria riakinyire na nikigitumaga umuthi uyu acio metagwo aru kana metagwo Ayahudi thaici murango wao ni muhinge niguo na andu aria mareciria guku gwarete nyahu kwina uhusiano na Ngai thaici meherie riu reciria riu tondu Israeli no yareta nyahu ndire na handu irahusikana na maandiko ma Ngai niguo haya riu thomera Isaya no thomera Gikuyu tuguthi pole pole tuthie pole pole nigetha riri tuguthoma Isaya kenda kiria Danieli kenda kwajiria muhari wa 24 Danieli kenda kwambiria muhari wa 24 ngina muhari wa 26 kwambiria muhari wa 24 Rauga atiriri riu karamu ukorona kwa hau tondu hau niho turajiria mathabu atiriri ihinda ria ciumia 70 nirio ritwirirwo andu aku ciumia 70 tuandika 70 weeks na rigatwirwo itura ria kuitheru haya andu ciumia 70 nicio matwirirwo andu a Ngai na yetwa atia atiriri ihinda ria ciumia 70 nirio ritwirirwo andu aku atheru na rigatwirwo itura ria kuitheru bas itura ria kuitheru ri ni Jerusalem ti Nairobi ni Jerusalem Jerusalem ni itura ria Ngai nikio Mungu ameuchagua Jerusalem uwe katikati ya mataifa Jerusalem ni kuogina maroraga nikiona Danieli akioya aroraga Jerusalem tondu Jerusalem niyo yatwitwo itura itheru ria Ngai niguo andu a Ngai mari Israeli koguo maheo week 70 niguo 70 weeks makoro macokereire Ngai niguo na itura riu rikoro ricokereire Ngai niguo kinyume kia hau andu acio murango wao wa kuhunjirio hingo na Jerusalem iyo enino na Ngai ndagacoka kumihuthira ringi okay no anyita point aendelea ruthoma na rigatwirwo itura riaku itheru nigetha hagie na ihinda ria kunina umaramari na ria gutigana na mehia na ria kuhoroheria waganu niguo uhoro wa uthingu uria utathiraga ugie na kio kioneki na urathi ciikirwo muhuri nake uria mutheru muno aitiririo maguta riu ri kuri kindu ngwendaga kumenya hau ndie kana ngugithoma ino yako ya Githweri nigetha nyite point ira ndirabatara ha kumenyita tondu andu ona magitugithikagiria ingi ni makimenyaga Githweri to kuga maramenya Gikuyu tu niguo irauga atiriri muhari wa inasema irauga muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako niguo na juu ya mji wako mtakatifu niguo ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu niguo muhari wa 25 basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Jerusalem hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7 niguo na katika majuma 62 utajengwa tena
pamoja na njia kuu zake na hadaki. Niguo. Ewa ule. Twamba kwirwo hena wiki mugwanja. Na hena wiki 62. Niguo. Nima. Na ni haratwika masihi ni agwitiririo maguta. Riu masihi uraitiririo maguta hau umenya ni Jesu. Okay. No hena niguo aitiririo maguta ri. No nginya guthire wiki. Niguo. Mugwanja ongiongerera 62 ni 69. Wiki 62 wongerera mugwanja. 62 plus 7 ni 69. Koguo ri. Muti wa mafuta wa Mungu arati wa mafuta wiki ya 69 yathira. Niguo. Mwanyita point. Leo Jerusalemu na Israeli niguo maheo wiki 70. Niguo. Koguo tureka mathabu ma wiki 70. No wiki 69 niho masihi aukorwo ahakwo maguta aitiririo maguta. Wiki ya 69. Niguo. Riu tukiendelea kukienda ni tukuona wiki yo emwe yathirani masihi araregwo gatakati ka wiki. Gatakati ka wiki ile gutikire wiki ndiri na thiku cigana. Wiki na thiku mugwanja. Koguo nuthu wiki ni thiku ithatu. Ni thiku ithatu na nuthu. Na nuthu. Nigo ikinya mugwanja. Ndetiguo. Haya, riu ndirenda unjikire ithabu ria wiki emwe wiki mugwanja ni thiku cigana. Wiki mugwanja kana wiki 70? Ha twakena wiki mugwanja. Wiki mugwanja niguo. Wiki mugwanja icio ti thiku 49. Ni thiku 49. Wiki 62. That is 7 weeks. 62 weeks. Nikiria 14. That is 42. 42 plus nini tu. It is nikiria. Yuko ndera hau. Kira ithabu 62 times 7. Gathabu kahuthu 434 days. 434 days. 434 days. Yes. 434 days. Ugiongerera ugiciongerera ri na icio ingi ri ni sima wiki 62 plus 49. Thiku 434 wongerera 449 ri ciroka 483. 483. Eke tugerega cira kahuthu. Niguo. Twina wiki mugwanja cia mbere. Niguo. Wiki mugwanja. 7 weeks Niguo. 7 weeks. Alafu twina 62. 62 weeks. Niguo. Aya. Koguo wiki ciothe tuna wiki cigana? Ciothe twina 69. Tuna wiki 69. Ici wiki 69 ri niguo masihi aguka. Niguo masihi aguka. Masihi riu ni Jesu. Ni Jesu. Niguo. Niguo aguka. Koguo kire twagirire gwika ri ni gutara wiki mugwanja ri ena thiku mugwanja. Wiki imwe ina thiku mugwanja. Na ni wiki mugwanja. Koguo tura type na 7. 7 times 7 49. Na kuja 49. Unaona? Niguo. Haya, alafu ri tuke ahe 62. 62 ri times 7 ciroka 434. Ciroka 434 equals 434. Na hiyo ingine imekuja gapi? 49. 49. Huko tuna wiki 49 na wiki 434. Niguo. Ndio. Koguo masihi niguo agoka na hakwo maguta. Riu twagirire gutara kumenya twagiririe gutarira ku. Niguo tuote kuona wiki 69 cirathirira ku. Niguo. Getiguo. Haya, nituthome ibuku ria Ezra. Ezra. Ezra mugwanja. Mwari wa kanana. Ezra. Ezra mugwanja mwari wa kanana. Nini? Ezra.
ndathoma ibuku riu mugwanja mweri wa kanana irauga atiriri Ezra akinyire Jerusalemu mweri wa gatano wa mwaka wa mugwanja wa muthamaki thoma mweri wa 11 mweri 11 akauga atiriri ino niyo kofi ya marua maria muthamaki Atasha ahete Ezra ucio muthinjiri Ngai na murutani. Haya no thoma mweri wa 11 thoma mweri wa 13. Haya riu ri ni ndaruta watho ati andu a Israeli othe aria mari uthamaki-ini wakwa hamwe na athinjiri Ngai na Arabii aria mangienda guthie nawe ku Jerusalemu no mathie. We utumitwo ni muthamaki thoma mweri wa 20 bado 20. Okay. Rauga atiriri na kindu kingi o giothe kingiendekana ni undu wa hekaru ya Ngai wanyu o kiria ungiona mweke wa kuheana no ukirute kuma kigina-ini kia muthamaki. Koguo mwaka wa kana wa mufarume ucio ri niguo etikaniria na Ezra mathie Jerusalemu majie guthondeka Jerusalemu upya. No anyita niki giatuma ndore hau ni tondu Danieli 7:25 thoma Danieli 7:25 irauga basi ujue na kufahamu ya kuwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu. Koguo turambiriria gutara indira Jerusalemu yaje guthondekwo niguo nditugo ya thoma thoma na ikuyu muda kaugetura thoma ikuyu kauga atiriri ni akaria ndeto Danieli 9 mweri wa 25 Danieli 9 ndathoma mugwanja 9:25 rauga atiriri menya na utaukirwo atiri kuma riria gwatuirwo ati itura ria Jerusalemu ricokererio na riakwo ringi nginya riria mutongoria uria muitiririe maguta agoka ri nigukagia na ciumia mugwanja na ciumia ingi 62 itura riu nirigakwo ringi. Nona wiki ici ri mugwanja ri titwa twacitara na wiki 62 niguo titiguo no twerwo twambiririe gutara hindi ya Jerusalemu yatwikanire kate ni aje guthondekwo niguo na tuona Ezra ero ni muthamaki mwaka wa kana wa muthamaki ucio niguo ni sawa ngamba kunyita ndienda gutige ndienda digirire no amenya kabisa ni hivyo niguo riu hari kindu gugutumeire ke history hau guo ukireni WhatsApp ine yaku we ndienda uthomere ino ya riri ya mbere kabisa gugutumira kwa ushahidi kuhusu tarehe 457 KK ni mwaka wa 7 wa kutawala kwake mfalme Atashasta ambaye katika mwaka wa 457 KK aliamuru mji wa Yerusalemu ujengwe. Angalia SH Horn na LH Wood The Chronology of Ezra 7 Washington DC Review and the Herald Association 1953. Haya lengo ni kugatiriri koguo Jerusalemu yaje guthondekwo mwaka wa 457 ri KK ni kuga kabla ya Kristo. Githongo tugiuga atia before Christ. Kwa hivyo ni BC. Si ndio? Kwa hivyo Jerusalemu yaanza kujengwa upya mwaka wa 457 BC. Yamwe. Na twerwo haha BC ri kira tugwika ri hena mawiki 49 na wiki 34 si ndio? Tutuwa atiriri tutuwa kiambiriria mathabu maitu ri undu wa mbere ngwenda umenye wiki ici ri 4
49 ri na wiki ici 434 ri nä thikå ti wiki ici nä thikå rä u thomera rä rä thomera hesabu 14:34 thimo hesabu ndari ehe 14 mweri wa 34 rä u gatä mĩaka 40 o mwaka ũmwe ũrũgamĩrĩire mũthenya ũmwe wa mĩthenya 40 ĩrĩa mwathiganire bũrũri ũcio. Mĩaka ĩyo nĩyo mũgathĩnĩka nĩ ũndũ wa mehia manyu na mũmenye ũũru wa gũkĩrĩrwo nĩ yani mũthenya ũmwe ũrarũgamĩrĩra mwaka nĩguo mwaka koguo 49 nĩ mĩaka 49 nĩ mĩaka 49 neno nĩ mĩaka 434 twaelewa rĩu ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ withabu tondũ nĩ ndĩakwa nĩ kĩndũ gĩtagwo biblical mathematics hahe mĩaka 457 rĩ ndĩrenda ũrute 49 hau 457 warutako 457 ni BC BC 457 ino tuonire haha ino tuonire hau ati akwamba niguo Jerusalem 457 BC haya ndukirute miaka yu hindi yo ni kurutwo ya rutagwo ti kwambata ya bataga miaka ya njira kwambata AD Jesu oka haya niguo miaka turongerera 457 BC minus 49 years minus 49 igoka 408 408 niguo 408 ri ndukirute 434 408 ri kuruta 434 ri ni riu wagirirwo wambe urute no 408 ni ndenda wambe utare o uguo wetara o uguo kwanza ni getha gwire kile kitugeka 408 tuta 434 480 minus 26 haya ila minus 26 si ndio niguo kwa hivyo ino 26 ri iroka AD niguo ni AD no ni getha tume BC toke AD ri hahe na mwaka uretwo sufuri sufuri ni ndungiuma BC okay AD hatari ha mwaka na gutire mwaka wetagwo sufuri koguo mwaka wetagwo sufuri ri tukwandika 1 okay ona ino 1 ri ndio tukuongerera he 26 niguo yuke 27 ni yuke 27 AD koguo 27 AD ri niho Jesu agiriire gukorwo akihakwo maguta no ini Ngai ire tiguo ria ndiko riugire no menye niguo ndanyita leo 27 AD kana tuge 27 BK ina githwairi baada ya Kristo no ndienda gutiga to ndagutiga ono rio guthikiriria ni akwa kumenya ndienda we ukorwo ukimenya hari utanamenya ujire tucokere ndiguo we sawa ndi sawa pio we sawa ati 27 AD niguo Jesu arabatithio niguo tondu Jesu agibatithio niguo aitiririo maguta niguo nema na guitiririo maguta ri nikio kiratuma etwo Kristo maana Kristo ni muti wa mafuta niguo koguo Jesu aitiririo maguta mwaka wa 27 AD 27 AD leo 27 AD ri harire ndiko ndenda tuthome Luka 3 mwari wa 21 na 23 Luka 3 Luka 3 mwari wa 23 mwari wa 21 23 ethoma ikauga atiriri kai atumia aria magakorwo mari na nda na aria
magakorwo Luka 3 mweri wa 21 ndathoma Luka riri ndathoma mweri wa 21 ndathoma Luka 21 ugo Luka 3 mweri wa 21 mweri wa 21 hindi iria andu othe marikirie kubatithio onake Jesu ni abatithirio na riria ahoyaga iguru rikihinguka nake Roho Mutheru agiikuruka akiumba iguru riake ari na mwiri wahanaga ta wa ndutura. Yagirire gukorwo iyo ni 27 AD. Okay. Ndio jambo linafanyika. Tondu niguo twerirwo. Niguo maandiko maugire. Maandiko maugire kuma gwaka Jerusalemu upya. Ngina Jesu gutiwa mafuta. Kurakorwo na majuma 69. Niguo. Twamarikia. Na majuma 69 twamarikia tuona 27 AD. Koguo ndora mauga ati Jesu abatithirio 27 AD ri ni twambe kumekira mathabu. Ona kwa matiro gweka mathabu ri twambe kumenya ni hindi iyo nama. Niguo. No riu ri. Ni tondu wa karenda kugarurwo ni mundu gwitwo ni utawala wa Kiroma ri. Nitugwika mathabu ma Biblia nigetha tuhote kumenya Jesu agibatithio ri. Ari na miaka igana. Niguo tucoke tumenya atiriri tuma na wiki 70. No tha citwikire 69 koguo tuna wiki imwe ya pending. Riu no pending iyo tutigite haha ri ni ndio nitukumicugurikirwo tha ici niguo nguonie andu aria marahunjiria ihe aria marahunjiria andu aria ru matire na injiri. Injiri ya tha ici yagirio kuhunjirio ye niguo no igwa niguo nguria o tene niguo. Haya riu ri tathoma mwari wa 23 hau Luka 3 mwari wa 23 Muhari ikagati na riri Jesu akiambiriria utungata wake ari na ukuru wa miaka ta 30. Riu hana ndenda nguonie karenda tungihuthira karenda ni ngaruranie na ni gutuhingica he mathabu ma Biblia. Okay. Tondu ungikora Jesu akenja atena miaka igana 30 ri ni kuga Jesu aciarirwo mwaka wa mbere wa AD. Niguo. Na riu agikora aciarirwo mwaka wa mbere wa AD ri mathabu ma Biblia no nginya mahingicane. Ma Biblia ma Biblia tungianja gutara na karenda niguo koguo karenda tungimifuata ya Biblia ri nirona ni atiriri kuri handu ihingiricanetie niguo tondu Jesu ri hindi no mundu agwitwo etagwo Herode hindi no arenda kumwetha Jesu amurage iyo ucio wari mwaka wa kana hari na mwaka wa kana kuma AD. Jesu ena miaka ena hindi yo. Okay. Riu ri niyo Jesu araciarirwo mwaka wa kana ti mwaka wa mbere wa kana uguo Jesu aciarirwo mwaka wa kana uguo hena miaka ena mbere hingiricanitwo ni karenda. Nwanyita koguo miaka eno 30 ri niho turaruta miaka ena aruta miaka ena 30 minus 4 yuka 26 ni atukuonete nawe okuria mbere ithu tuonie mbere 26 AD niguo twacoka tuona ni kuma BC guka AD ri hena mwaka sufuri ambaye turuga atiriri gutiri mwaka witagwo sufuri no nginya tugite mwaka nwanyita koguo twaruta haha tuona 26 ri tukuoya uria mwaka sufuri tuongerera haha 26 yuke miaka 27 si ndio. Sidio hii inakuja 27 AD. Naona? Kwa hiyo 27 AD eno ri niho Jesu aroka gwikata gutiliwa mafuta ena miaka eno. Ena miaka 27. Haru niho agubatithirio. Niho abatithirio. Kwa hiyo Jesu akubatithio na miaka na niho ajeria kuhunjia. Ena miaka 27. Ena miaka 27. Kwa hiyo ndajeria na miaka 30. Ni 27 AD. Okay. Riu na 27 AD ri hindi yo ni miaka ni thiko ni wiki cigana twarikia iyo kuma kwa Jerusalem eti wiki ke chuma wiki 69 wiki 69 ni twacimariza wanyita niguo tutigetie wiki imwe niguo tutigicoka Danieli Danieli 7 Danieli 9 muhari wa 26 na 27 Danieli 7 muhari wa Danieli 9 muhari wa 26 na 27
nini Danieli kenda kai Danieli athire ko niho nyuma Danieli wiko Danieli Danieli kenda mwari wa 26 mwari wa 26 rauga atiriri thutha wa ciumia 62 ucio muitiririe maguta ni akoragwo na atigwo atari na kindu. Ningi andu a mutongoria uria ugoka thutha wake ni magathukangia itura riu inene ona handu haria hamure ithiriro rigoka ta muiyuro wa mai nayo bara igathie na mbere o nginya ithiriro na nigutwitwo ati nigugacoka gukire ihoru thina mbere ni akagia na kirikaniro kirumu na andu aingi handu ha kiumia kimwe gatagati-ini ga kiumia na kiu ni agatuma magongona na maruta matige kurutwo. Riu githikiriria no thikirie he makini Jesu agirire kuruta wira wake wiki imwe 1 week niguo nitugo niguo no gatagati ka wiki ni akarugamia magongona matikurutwo ringi niguo ona riu andu meraga andu ati kuja na dhabihu ni mikora titoa dhabihu ati titoa madhabahu sasa hawa watu ni wezi niguo tondu ucio ni undu muhituku twero Jesu arikia gubatithio ri arahuthira wiki imwe niguo 1 week kumaliza kazi niguo na hii kazi yenye anamaliza ni ya nini ndio nijue kama unanifuata. Anamaliza kazi ya kuwahubiria Waisraeli na kuwarudisha kwa Mungu niguo tondu mahetwo 70 weeks 69 twarikia niho ahero aitiririo maguta niguo mwaka wa 27 AD tuyamwe kuma 27 AD ri turatigwo twina wiki iyo imwe no wiki ino imwe ri gatagati ka wiki iyo ri niho Jesu arahinga uhoro wa kuruta magongona. Riu Jesu ahingire kuruta magongona atia ndakehingire hindi no agitwika igongona abo Jesu abo ri niguo hekaru yatinikire kitamba yake ya hekaru gigitinika nema riu kitamba yake ya hekaru giatinikire mwaka wa gatatu na nuthu wiki katikati niguo wiki katikati riu wiki katikati ri twerirwo wiki ri ni thiku cigana wiki ni thiku 7 koguo thiku imwe ni mwaka niguo ni miaka igana ni miaka 7 koguo Jesu kuma aja kuhunjia ri ahunjirie niguo ngina abo ri ahunjirie miaka igana ahunjirie riri kuma Jesu abatithio tondu abatithio ndirajiria kuhunjia ajiria kuhunjia ri ahunjia nuthu wiki uguo ahunjia miaka 3 na nuthu na niguo abo koguo Jesu abo ena miaka 30 30 kana 30 na nuthu riu gutiri mwaka gitagwo nuthu niguo koguo nuthu wiki ri niho Jesu arabo niguo Jesu akiabo ri niguo ruthingo rwa hekaru gitamba kia hekaru giatinikire niguo koguo akirugamia magongona ma guthinja kumania na hau niguo riu thigutia andu metagwo anga megitaga maugaga ni sijui nini wanachija tu ni kuri andu mathinjaga ngina umuthi uyu
no igongona rĩa gũthĩnjwo rĩa gũthĩnja na kũruta magongona rĩa rũgamĩire ũngĩongerera 27 rĩ alafu wongerere 3 rĩ iroka 30 27 kuongerera 3 ndirayoka 30 iroka 30 unaona rĩu Jesu ambwo mũtharaba-inĩ rĩ nĩguo gĩtama kĩa hekarũ gĩeka gĩatũka o rĩrĩa rĩandĩko rĩa Danieli augĩte atĩ gatagatĩ-inĩ ka wiki nĩ akarũgamia magongona rĩ nĩguo magongona marũgamĩire hau magũthĩnja nĩguo no rĩu rĩ harĩ wiki ĩrĩa kũhetwo rĩ ithe gũtiga gĩtigara nuthu wiki nĩguo koguo nuthu yo wiki rĩ Jesu aramera atĩrĩ arutwo ake tatiga ngũthomere haha nĩ maandĩko ta maya nĩ mwena Ithĩramu matũmagĩra ũru thĩinĩ wa Mathayo 10 mũhari wa 5 uga atĩ hao thenashara Yesu aliwatuma akiwagiza akisema katika njia ya mataifa msiende wala katika mji wote wa Samaria msiingie afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba Israeli. Koguo Jesu nĩ amagiririe arutwo ake gũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ na Jesu nake ndathire kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩguo ahakikisire aikarire kũrĩ Israeli no huduma yake yambagia kwa Israeli nĩguo ĩtuĩke nĩyo kathĩ ng'ima no wanyita nĩguo no wĩra wake wa mbere warĩ Israeli torĩa wathanĩtwo rĩu ngina Jesu nĩ akorirwo nĩ mũtumia ũmwe warĩ mũrwaru akimwĩra nihurumie akiwa si vizuri kutoa chakula cha watoto kutupia umbwa nĩguo no nĩ tondũ wa huruma rĩ akimwĩra imani yako imekuponya nĩguo no nĩ amwĩrĩte niĩ huduma ya ĩrĩa ndĩna thaa ici rĩ nĩ kwanjia Israeli tondũ Ngai rĩ augĩte Israeli mahe ihinda rĩigana atĩa nĩguo mũrango wao ũhingwo nĩ kana makorwo macokerete Ngai tugire nĩ wiki cigana wiki 70 ni mwiki 70 weli wewe uko makini sana ici wiki 70 rĩ Jesu akĩambwo rĩ ciatigara cigana Jesu ambwo rĩ ciatigara wiki 3 na nuthu iyo nĩ ciatigara rĩrĩ thikũ ithatũ na nuthu iyo nĩ mĩaka 3 na nuthu rĩu mĩaka 3 na nuthu rĩ nĩ nuthu wiki ĩrathirĩra kũ mĩaka 3 na nuthu rĩ rĩu ĩrathirĩra Jesu abatĩte koguo arutwo matigirwo makiruta wĩra ũrĩa Jesu agĩrĩire kũrĩkia wiki ya mũico ũguo rĩ arutwo marutire wĩra wiki ĩmwe marutire wĩra mĩaka 3 na nuthu rĩu mĩaka 3 na nuthu ĩno ĩgĩthira rĩ nĩguo mahũrire mũndũ wĩtagwo Stefano na mahiga na makĩambia kũragwo rĩu atũmwo mĩaka 3 na nuthu mĩaka 3 na nuthu nĩguo maroragwo na nĩ Ayahudi aya mamaregire na maregire ndũmĩrĩri tondũ Jesu arĩrĩkie mĩaka ĩyo yothe arĩrĩkie mĩaka ĩyo yothe wĩra ũguo harĩa atũmwo othe moragĩirwo nĩho mĩrango yahingĩirwo ya Israeli rĩu mũndũ wa mũico kũragwo rĩ nĩ Stefano Stefano niwe wa mbere kũragwo ti wa mũico wa mbere rĩrĩa mamũhũrire Stefano na mahiga rĩ nĩguo mũrango wa Israeli wahingirwo na nĩrĩo Jerusalemu yavamĩirwo na ĩgĩthũkangio tondũ Ngai augĩte maheo wiki 70 nĩguo rĩu wiki 70 rĩ niho ndenda rĩu nĩgetha tũcoke topic-inĩ itũ tũkwenda kũmĩrehera harĩa andũ aya maraugania one ndũmĩrĩri andũ arĩa ruu rĩ wiki 70 rĩ ciathira rĩ nĩguo mahũrire Stefano na mahiga thomera atũmwo 13 mwari wa 46 atũmwo 13 mwari wa 46 atũmwo atũmwo 13 mwari wa 46 mwari wa 46 ĩrauga atĩrĩrĩ na Paulo na Baranaba makimacokeria marĩ na ũcamba makĩmera atĩrĩ no nginya tũngĩrambire kũheana kiugo kĩa Ngai kũrĩ inyuĩ no rĩrĩ kuona nĩ mũraũrega na mũgetuĩra atĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ muoyo
wa tene na tene riu ni tu kugaruruka tuthie kuri andu a nduriri ni gukorwo mwathani atwathite agatwira atiri ni ndimutuite utheri wa gutherera andu a nduriri niguo mutware uhoro wa uhonokio nginya ituri-ini cia thi. Hindi iria andu a nduriri maiguire uguo magikena na magitia kiugo kia mwathani, nao andu aria othe mathiriirio muoyo-ini wa tene na tene magitikia. Riu muri ri niguo andu a nduriri ri ringana na ndiko ria tuthomire ria mbere ri metagwo andu matari aru niguo andu a Israeli ri ama Ayahudi ri nio metagwo andu aria aru niguo na hinda ria 70 AD ri kana miaka 70 yathira ri niguo unabi uria warutitwo kwao ni Ngai wahingire na Ngai akimeherera na rĩrĩa ndiko gugutumeire hau rirauga ati mulikuwa taifa ninyi ambao mulikuwa si taifa mumekuwa taifa la Mungu na hari mangi gutumeire ona ingenda korwo no kuoteke uhure mbica ugikira video no uikire hau ya kuga Jesu kuma abatithio ri arire pasaka ithatutu akiambo niguo hena pasaka ya mbere niguo gwikirire hau pasaka ya keri na pasaka ya gatatu koguo Jesu ahunjirie miaka 3 na nuthu niguo ahunjirie akiambo miaka 3 na nuthu no yatigarire ri ni arutwo manjiriirie kuhunjia na mahunjagia Israeli tu niguo no riria mahurire Stefano na mahigari na makimuragari murango wao ukihingwo na magikorwo ti taifa ria Ngai ringi riu taifa ya Ngai ri igituika ni andu a nduriri aria manjia gwitikia koguo injiri ikiuma kuhunjirio Israeli aria aru ikinja kuhunjirio andu a nduriri andu a nduriri aria matari aru aria matari aru niguo koguo thaici injiri irenderea ri ni andu a nduriri aria matari aru koguo ungiona mundu urahunjiria andu aria aru ucio mundu arahunjia injiri ithiritwo ni ihinda tondu andu aru already ni maregire makehunjirio ihinda riao niguo mahetwo wiki 70 wiki 70 tutare wiki 70 times 7 arabu tare o thiko ni mwaka uje ni miaka igana maregire injiri niguo ndeke gutarira 70 times 7 inakuja times 70 times 7 times 7 inakuja 490 ri iyo ni miaka magana mana manaite andu matulita maguja irio Ngai mahete miaka magana mana manaite makoro macokereire Ngai niguo mangiahonokirio na Ngai amahuthire o kuhunjia makimura Stefano na mahiga uguo riu uhoro uyu ri tigukiuga bado rahunjio nginya ni ihe ithe tiguo no kahunjirio ihe riu kumane na hau Ngai ndathi gucagura ati andu aria aru makahunjie niguo kana makahunjirio andu aria aru gutire giruta kiu aria nguthomeire ria ndiko ati andu a nduriri nio metagwo matari aru niguo Israeli niguo metagwo andu aru niguo na tondu andu aru ri mahetwo miaka igana mahunjirio mahetwo miaka yo ni mingi magana mana manaite iyo ni miaka mingi sana 490 years niguo na hindi o 490 years ri matumeirwo manabii makoraga na hindi yo ri generation ya miaka igana hihi ndio ka ni kiuria relevant niguo tuone ni generation cigana andu acio mari hau generation riu hau diu no kira njui ni ati kuma 457 before Christ BC guka ngina AD turakorwo na wiki 69 nema
ndio thoma nawe hau niguo twaingira AD ri tuona turaingira AD 26 AD no tondu kuma BC guka AD hena mwaka sufuri ri handu ha gwikira sufuri twekira mwaka omwe yoka 27 AD iyo 27 AD ri niyo Jesu arafatirio kuma Jesu afatirio ri aria pasaka ithatu peke yake abo na pasaka yari aguo o mwaka koguo Jesu arire pasaka cigana ithatu koguo Jesu ahujirie miaka 3 na tondu kwa ahetwo Jesu ahetwo arute wira wake wiki imwe ni miaka 7 we akiruta miaka 3 na nuthu akiambo hare mutharaba-ini ri agitigie 3 na nuthu agitigia miaka 3 na nuthu atumwo marikiririe na akimera matikaume nja Israeli niguo riu amera matikaume nja Israeli ri koguo mahunjagiria riri o Israeli aria ru haya kuma miaka ino 3 yathira na nuthu ri makithi kurikia miaka 3 na nuthu ri magithibitisha ne marega biu moraga ndungata ya Ngai etagwo Stefano niguo moraga Stefano ri murango wao ukihingwo kumane na hau ri ukihingurwo murango wa nduriri murango wa nduriri koguo tutirariria horo wa Israeli ino ringi gukorwo taifa ya Ngai turariria andu aria othe metikitie na andu aria metikitie injili acio nio maretwo taifa ya Ngai thaici ru nio Israeli na nio Israeli yake nio mahinguriirwo metagwo andu a nduri nio matarua na nio mataruaga uguo ri na andu ni makwenda ma understand haha ri na ngwiciria andu ingi mati understand uguo ri hindi ya tene ri Ngai akihuthira indo iria huthagira ri acihuthagira go pass message to the future generation kabisa. For example taru akihuthira Israeli rwitaruriri rwake ri thaici ahuthagira andu ake meta Israeli kabisa niguo akihuthira Jerusalem rita itura ririendete muno ri he kiria rira symbol ya Jerusalem ya iguru tutiiri ya yareta nyamu tutiiri asa okay na ngwiciria riu hau ni ho andu matandastandaga makageria kurehe maundu riri etaru maundu macio Ngai ahuthagira hindi iyo nikio rona atiriri Musa ri erirwo athondeke hekaru niguo nero athondeke hekaru ri hekaru ya mithondeke ndirio kaha guthomithia uhoro wa hekaru yo tondu hekaru yo tutiagirie kumirora hekaru ya thondeketwo ni Musa ikiri atutigirie tukamiethe hari eho ona mathani 10 maria mekiritwo thini wa ithanduku ri meha matiriho no riu mathani matitwikaga meha kiria kirimba-ini gia kiria makoro meha uri no thio magire kana thio mone haria mari ni kugora ugatu gutire mundu ngi wa imaya niguo no kindu kiria kiri hori hekaru yo gwe yathondeketwo ri yathondeketwo maundu maria halisi ni twagire ukorwo na maundu maria halisi no ona gwe thaici uri bwana Saimo we mwenyewe wagire ukorwo hekaru ya Ngai nie mwenyewe riu ti hekaru ati physical ti physical niguo riu thaici we wagirio nikio Biblia ati inyuĩ ri mwarekia gwitikia ri mutwikaga hekaru yao ya Ngai hekaru ya Ngai ri yakoragwo na maundu matatu niguo undu wa mbere ni yakoragwo na rugiri nona ni yakoragwo na rugiri Saimo ibuku ria ndakunengerire haria mbere riria mbere ndikani uri thomete muno ni uri nonete wa hekaru gwere uri thondeketwo alafu au thiini ri ina handu hatheru hau handu hatheru ri hakoragwo na handu mukiingira murethamba moko niguo nima na ni hakoragwo na handu hathondeketwo mathabahu hakoragwo ni hagucinira kiria thabihu niguo thabihu yoka ikaigirirwo hau ko ni munyama agacinirwo hau haha uguo niho Jesu ambagirwo 27 AD 30 AD okay niho arambirwo ena miaka 30 niho arambirwo hau no ho ambirwo hau niho ambirwo ihinda riu na akiambirwo hau ri muthenya riria hahuthikaga gwika ati hau hindi no arauga yote ameisha alafu hekaru ikapasuka niguo yani unathi uria wothe watabiritwo ni Danieli ugitimia ati ni arugamia niguo kuruta sadaka cia wanyama tondu hau harutagirwo no ho ambirwo ni kuringana na hekaru kuma hoguo akiingira uguo hani ho arambirwo na riu according to hekaru ya thaici ri uguo wandariria he haria hekaru wa njira ni mundu riu ni mwenyewe ndi hekaru
hena maundu macio ni mara apply thini marakira apply ndweke nguru harathi aki uguo harathi atiriri ruthingo ri rurawakilisha ni ati urekira no wanyita nduga ndore bogate Mungu hangari ije uo ni uongo niguo tondu we hekaro ya Ngai niguo Ngai ni ararora ngina uria urehumba kwihumba gwaku ni message ndukijira atiriri mundu gwitwo Saimo ndugithiru kirabu wetie mucuba wikirite ugu ni ngurio wina mani mucuba urenda ona he handu ndathire ngiuga atiriri no uria mundu athiaga na restaurant ndete toka mucemanio hau ngiuga ndenda guthima muhiki ucio kiria ngendige kuga kumuthima ngoma kumania ngimere ndenda uhe task igire ngiona ndorogu kia gutheka nona ngimuria mbona unacheka uko serious riu nuona riu kuringana kwi mavazi ungikira niguo marakuwakilisha mahali nima kuri mavazi ungikira marakuwakilisha mahali na nikio maratwika nimo ruthingo niguo nduria niguo alafu hatheru ni ndeo yaku okay ndeo yaku ri ina uhusiano munene muno na akili nikio rona mundu gwitwo Nebukadneza niguo athondeke thanamu ambire kumahe irio aria othe marĩire irio ni mainamĩrĩire thanamu niguo no aria matarĩire irio matinamĩire thanamu ĩyo niguo koguo kĩrĩa ũrarĩa ũgekĩra nda yaku kĩna uhusiano munene muno na hakiri yaku rĩu rĩ hatheru rĩ nĩ ndeo yaku okay no harĩa hatheru rĩ nĩ mindset ni akiri-inĩ hakiri ciaku nĩho hena maathani ma Ngai na nĩho hena gĩtĩ kĩa Ngai na nĩho Ngai aikaraga Ngai ndaikaraga nda uguo hakiri ciaku okorwo ucihuthagira gwiciria uria gutunyana Ngai ndarĩ ho uria ukoma na mutumia wene Ngai ndarĩ ho okay rĩu Ngai rĩrĩa rĩikara thĩinĩ wa hakiri-inĩ ciaku rĩ nĩho ũkoragwo nĩ warĩkia kuona rũri rwa Ngai ũtarĩ na rũri rwa Ngai ũgũkorwo na rũri rwa ngoma koguo Ngai na ngoma matirabatara kĩndũ kĩngĩ marabatara hakiri ciaku koguo hakiri ciaku nĩ hatheru Ngai ikaraga thĩinĩ wa hakiri Ngai angĩtawara hakiri ciaku mbinguni direct niguo korwo hakiri ciaku Ngai ndaracitawara jikoni direct niguo koguo tucoke tutikae kũra manda-inĩ itũ nĩ atĩ mwaka wa 70 AD niguo Jerusalem yavamiwo niguo riu no ngirega auge 70 AD Jerusalem yavamiirwo 70 AD 70 AD ri ni hinda riri gwithi wakati mathi kuhura Stefano na mahiga mamuraga kumane na hau Ngai akimeherera Ngai ameherera niguo monire thakame igiitĩka ta rũũ niguo riu Ngai akimeherera na akineana injiri yake kuri andu a ndũrĩrĩ aria metagwo matari aruu na ngina ũmũthĩ ũyũ nĩyo injiri irenderea irahunjĩrio andu aria matari aruu andu a ndũrĩrĩ rĩu aya marauga atĩ aya marauga atĩ inyuĩ mũrahunjĩria ihĩ mwagĩrĩire kũhunjĩria ihĩ ko mũtirahunjĩria ihĩ inyuĩ mũtirahunjia thaa ici na njũria atiriri ona itanamba kũria kĩũria kĩu tondũ andũ acio mahunjagia ũhoro wĩgiĩ ũguo ihĩ na kũhunjia maathani rĩ ha maathani nĩ mahĩtĩtie kũhunjia ũhoro wa kũhunjia maathani matihĩtĩtie kĩrĩa marahĩtia rĩ gũtirĩ kanitha wĩtagwo maathani yasa nĩguo thĩna wao marera atirĩrĩ atĩ cokai he maathani gwĩ kanitha wĩtagwo maathani atĩ thiĩ mũkusanyike hau ha maathani gũtirĩ handũ andũ makusanyikaga andũ arĩa thingu marũmagĩrĩra maathani rĩu matirera andũ atirĩrĩ andũ magũthi gũkusanyika makuongoza andũ meha rĩu rera andũ atirĩrĩ atĩ wĩikare gwaku nawe wĩikare gwaku nawe wĩikare gwaku makũrorage TV-inĩ YouTube-inĩ marenda wĩikare gwaku nawe gwaku makũrorage kĩrĩa umarorage YouTube yai kondo ri na YouTube magurutako ukamarutako uguo hena haria mubatie guthi gucemania kai Jesu atakoragwo kai Biblia irakiuga atiriri tathomera ibuku ria Matendo ya Mitume 13:44 ndada yana thimu yako ndika ndi guthoma na yako reke thome ino yakwa no sawa
tuthome ya Gikuyu no ona ndanegero yakwa no sawa tumuitire tu muhari wa 44 ugatirire thabatu iria yarumirire hakuhi andu othe a itura makigomana handu hamwe maigue uhoro wa Mwathani. Koguo andu a thabatu ri ni magomanaga handu hamwe riu andu aya marauga Maathani marera andu magomane ku ukera andu atiriri ati kou kanitha gutiri ngai ni sawa gutikiri ngai urenda andu acio mathi magomane uthondeke ndu wagire gutwe atiriri tondu kundu kou gutiri ngai ri ithuĩ riu turagomana haha nigetha thabatu andu magoka hau makagomana magathikiria kigo kia ngai niguo makwira wathori ugite ona ndwagirire kuma hari uri wagirire kwa mucii na Jesu athiaga na arutwo ake ngina kundu mugunda-ini makathi makoya mazuke ya ngano makaria Jesu ni ngwenda clarify atiri tondu umenye andu moyaga kaundu makamisquotire taru ni kuri mundu ungithikiriria ugi atiriri tondu ni wari uhoro wa Paulo ri wauga Paulo ndae na mahitia na uria hihi andu acio marahunjia ni marehia mundu ugi atiriri ndacaraugire uguo marahunjia nginya uhoro wa Maathani ni marehia asa nikio giatuma nguo Maathani ri Maathani mesawa no kwira andu moke kwi Maathani ri ni kwira andu atiriri gutire kanitha witagwo Maathani no ni kuri kanitha uromagirira Maathani hau ni sawa kabisa uguo wagirirwo go correct mundu umwe ri arumirire Maathani na thie hari andu aria mararumirira Maathani macemanagia kiungano kia andu aria marumagirira Maathani no riu wakitwira tu o Maathani ri turongana ku ndugitwira ha turi gutungana nwanyita nigetha tugikorwo na kiungano kia andu aria marumagirira Maathani okay uguo kwaga kungana ti wega nduthome ibuku ria Waibirania 10:25 no nginya andu mongane hari kiungano kia andu a thabatu kuri kiungano kia andu aria marumagirira Maathani na ni gia thabatu Waibirania 10:25 na ibuku riu ritiandikitwo ni Paulo no andu ingi mauga Waibirania andikitwo ni Paulo aca tiria Paulo andikitwo no ritire de kuritire gituika mwandiki no haso no ni ritekaga ndi Paulo rionekaga tari Luka bado oma 10:25 na ningi tutigatige kunganaga hamwe ta uria andu amwe mamenyerete gwikaga no ni tu managiririei mundu na uria ungi na makiria muno tondu wa uria mukuona ati muthenya ucio ni urakuhiriria ona no nginya tunganage na tutigatige kungana kanitha wa Ngai niki kanitha riu wa Ngai ungiuga uyu niguo kanitha wa Ngai ni kiungano kia andu aria marumagirira Maathani ma Ngai na makoragwo na imani ya Jesu ucio niguo kanitha uguo ndungikaraga nyumba wiika wewe wi kanitha wa Ngai ndungioe ati wewe wiika kwa gwa kanitha asa ni kiungano taru ni ingihunjia ri no njuge atiriri umuthi kana uge atiriri umuthi we umuthi uyu uri ni wetikia ithiru kina mutumia na ciana undu wa mbere ni kanitha igwa kunyumba niguo we na ciana ciaku niguo no kumane na hau waja kuhunjia ri wathi wahunjiria mundu ungi toyu ayetikie ri agoka akanje nake kuongerereka hau nikio Biblia ugatiri kanitha wa Ngai ukiongerereka ni tondu wa andu aria mathiaga na mbere kuhonokio nwanyita koguo mundu etikia kanitha ni wongerereka andu koguo thabatu mwakora muringi biu andu aria metikitie maya Ngai na mararumirira Maathani kanitha ti thehebu ati ugage thehebu fulani ici ciothe ona ciretwo mathehebu sijui majina icio ni nduka cia andu icio ni nduka cia andu ni biashara no kanitha gutirarumirirwo Maathani gutirakirumirirwo Maathani na mena kanitha no kuga kurumirira Maathani kana ni hari undu ungi apart from that kanitha ri tathomera ibuku ria kuguriria 14:12 ucio niguo kanitha kuguriria 14 14 mwari wa 12 ikauga atiriri haha ni habataire ukiririria hari andu aria amure o aria mathikagiriria mathikagira Maathani ma Ngai na magatura mari ehokeku hari Jesu acio ni kanitha okay acio ni kanitha uguo ndukahenio ati wirwo ati mutikongane ati wikarage nyumba uhoyagire nyumba Biblia ina ciungano he kaundu njiguaga andu makiuga ati I left church but not God ucio mau ni matuhuhu riu gorie ri ungiuga ati we ati ni wauma kanitha
na ndona uma kwĩ Ngai ndona tiga Ngai mũndũ wothe ũtarĩ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai rĩ ndarĩ na Ngai. Okay. What do you mean? Nivo mũndũ wothe ũtarĩ thĩinĩ wa andũ arĩa othe mena Ngai makoragwo thĩinĩ wa kanitha wa Ngai nĩguo, na mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkũruta thĩinĩ wa kanitha wa Ngai no Ngai mwenyewe. Okay. No neo yanyu maugaga atĩ anga mũrathi mũkaruta mũndũ kanitha mau nĩ mehia gũthi kũruta mũndũ kanitha mũkera atĩ hĩ nĩ tuona mũndũ wena mehia tũkorage na mehia marĩkũ twamũingata kanitha nĩguo. Acha nĩ mehia macio nĩguo. Jesu arauga makũre othe ngano na thawani cikũre hamwe. Ũguo ndwagĩrĩirwo kũingata mũndũ kanitha. Kũingata mũndũ ũrakĩmũingata wewe Ngai ndũngĩka ũguo na kanitha ti yaku, we nĩwe wakwĩrire kanitha nĩguo wĩingate mũndũ. Atĩ we rĩu nĩ ũrĩtwĩraga ũrĩa mũndũ mũthingu na ũrĩa atarĩ mũthingu. Mũndũ ũrĩa ũmenyete andũ athingu ona no ũkorwo we ũraruta andũ kanitha wewe nĩwe wĩna mehia wĩhithaga tũtirĩ twakuona nĩguo tũtirĩ twakũnyita. Nona koguo kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire kũmenya nĩ atĩ kanitha wa Ngai nĩ wa andũ arĩa athingu na nĩ Ngai peke yake ũmoĩ na nĩ ũkoragwo mandĩkĩte ibuku-inĩ rĩake. Waibrania 3 Waibrania 20 Waibrania 12 mweri wa 23 yugaga hapa ndipo iwaga mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza ambao majina yao yameandikwa na Mungu mbinguni. Ngai niwe wĩna marĩtwa ma andũ arĩa me kanitha wake. Ha no tuihure haha no thĩinĩ wa hau Ngai niwe ũĩ andũ arĩa me kanitha-inĩ we ndũngĩhota kũmenya nĩguo. Okay, nĩndathikĩrĩria. Koguo ũndũ wa mbere twĩre andũ acio marauga atĩ kũrĩa andũ marahunjĩria mamenye injiri ya thaa ici nĩ gũthi kũhunjĩria Okay. Mr. Rusho Mwangi, the forum is open. Tena mchana waziwazi hapa peupe tia ni kule siri ndireke ngũire tondũ ndĩramenya nĩguo gũkana na harĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda mamenye tondũ harĩ ũjanja ũmwe harĩ andũ arĩa mara debate maũndũ ma Ngai. Okay. Harĩ njĩra fulani ĩhũthagĩrwo nĩ ũjanja ya gũkũbania mũndũ. Okay. Rĩu he njĩra ĩmwe tu ya kũnyamazisha mũndũ na gũtũmana mũndũ amenyekane na maheni nĩ atĩ thaa ici tũraria na Ruso nĩ tuige haha tũraria mathaa merĩ kana tũraria mathaa matatũ kana tũraria ithaa rĩmwe. Ithaa rĩu rĩmwe rĩkagayanio, we wĩna ndagĩka ciaku cigana ũna na we wĩna ndagĩka ciaku cigana ũna. Ũyũ akĩaria ũgakiraki ũgeterera ũyũ arie arute hoja ciake, ũgacoka hoja icio ũgacokia imwe baada ya imwe harĩ ihinda rĩaku. Na we rĩu tawe wĩ Simon K ũgathikĩrĩria mĩena ĩyo yerĩ, ũgathikĩrĩria ũyũ na ũgathikĩrĩria ũyũ, ũgacoka ũgakorwo ũroria kĩũria kũringana na kĩrĩa mũndũ abundithirie. Alafu mũndũ ũcio agacokia kiugo kĩu hau akona gũcokia hau akamenyekana nĩ ahenania. Na tũrahũthĩra Biblia na Biblia yake na moke na Biblia ĩrĩa ĩtarĩ na mabuku ma Paulo. Matũire marahũthĩra Biblia ĩrĩkũ? Tondũ Biblia ĩrĩa twĩ nayo ĩna mabuku kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, ĩyo nĩyo twĩtaga Biblia. Okorwo nĩ maratũmĩre moke na yao ĩtarĩ na mabuku ma Paulo. Okay. Matigakĩhũthĩre oro ĩno ĩna mabuku. Nĩ tondũ nĩ maũkorwo marĩa nabiki. Nĩkĩ? Ndũĩ mũithĩramu uga atĩrĩ niĩ Biblia ĩno ndingĩmĩenda. Ndũĩ agoka na Korani. Akauga niĩ Biblia ĩno ndiramĩtĩkia. Ũretĩkia atĩ Korani sawa? Nĩ ũkaje kũndiru nake na Korani tondũ wena rĩo. No ndũkĩnje atĩ ndiramini Biblia. Biblia nĩ kĩ? Biblos, mkusanyiko wa vitabu gapi? 66. Ndio hii. Unaiwekelea hapo. Haya mimi siamini sijui ile. Haya lete hiyo yako yenye haina hiyo. Ugo hatikire na debate yende. There is no debate. Ushogo ukolo yo unafiki. Kayo. Anyway, ekatũrĩkĩria mwarimu nengi mũno nĩ ũndũ wa muthenya wa ũmũthĩ. No menye Rusho nĩ marĩ arũmĩrĩri aingĩ mũno. Na nĩ ũgũikĩrio mahiga. Na thĩna nĩ mahiga rĩ. Ndaikĩirio mĩaka rĩu nĩ thaici na mĩaka karibu mĩaka 18 hunjagia. Ũguo wĩharĩrie. Rĩu niĩ icio niĩ reke ngĩkwĩre tau no ngĩrora thĩinĩ wa Facebook yakwa. Gũtirĩ mũthenya itekĩraga topic. Nĩguo. No nĩ ndicokagĩria mũndũ wothe ũrahana ta aranike njeri.
ndimucokageria niguo thomaga ngamenya uyu mundu esawa ngacokeria ucio ici ngi ciothe ri cia haro ri ni ndibuataga nacio niguo icio no kuhingahingaga maitho ngamenya mundu ucio ni gitumumu na ni mundu wina uru ngoro-ini tondu mundu wina ungai agirire ku face hoja. Very true. Thank you muno ni kae njuga ni numagirira Biblia ni reke ngwire muno kuga Biblia umenye uga Biblia ya betia eno ni Biblia ya gathoreki. Okay, iyo iyo Biblia ina mafuku 72 no ugicoka guthoma kuri mafuku maretwa apocryphal books. Ni makuga atia mau ni makuga ni mafuku ma history ni mare metagwo apocalypto ni mo mau makona na kina Makabayo Tobiti nona haya mwalimu ino no nginyoko ino warutire ku ino kugura ndirakienda iyo nayo ina kila kitu vitabu vya manabii leo arengereta Sila Silak Silak na kwambia jigwa renda to reha Silak gutigire uthina rio ino ri riu ona ndukwamba kundigira tha ici tondu ndina ndirikana ndina mafuku maingi mundu ndina mafuku maingi ni ndirenda gukumbira mafuku ndiriko ni changa kiria gweka atiriri ibuku riri wewe the ciringi 3,000 tondu ndiumaga 3,000 niguo nie thingurehera ibuku kana oeriri wona 3,000 unege tondu na ringi muci. That is what I'll do. Riri no nginya hehindi nijo hehindi gukinya twethage mafuku maya tukamaga riwere ni reke ngukwire ungethi kwa brother ni mafuku ndungikuwa na ngari yaku aikora guku ndrorire uma show mwiritu urari hari aramaka ni mafuku baria wehe na no metho ti twa mathomo ra magirite riri ino etagwo Qur'ani tafsiri ali Juma Mayuga niguo one marehemu tutire twari thoma riri niguo muthenya tukari thoma ni kuona kona maundu riri we have long way to go riri twikura higwa guthii na mafuku maya ngiuka na mori ngoragwo njukite na modi hariirie kuruta hoja ndikuri ndi luso ajeria atiriri ate kuri hindi athiete mukutano umwe na wandu wa ACD ari haha o ari hano aiguire ate mayoka ndu moka amakuite ate makimaka muno makinya magwage ndo moko na Bible ate matiguthoma ate bekire show ngima na hatiri na matiathomire leo nie amenye nie ndikiri acio ni mafuku makwa ngikuwa ngoragwo ngimenya ibuku ndirakuwa ni tondu wake niguo na for information tondu ni kuri undu ngiri ngwendaga kuongera ni riri riu mundu no ecirie ni andu aria maturumagirira nao ni moyaga maundu personal mundu ecirie riu ugo horo wa ruco ecirie mwithu na aza tutiri utho na ruco mwirata ona muokire haha twirata muno urata munene muno kwanza na ni ngenaga muno ni ruco tondu kwi maundu maingi muno ndirakubaliana nake. Very true. Onake kwi maundu arakubaliana nani tutigiti kukubaliana kaundu kanini ona nejirire na kaundu kauria tugakubaliana Ajengire ni tofauti yakwa na ndaca no faulu. Guku kungi guothe twi sawa. Nema. Niguo. Guo ndire na uru na ruco kana andu acio a watho. Niguo. No kuria kire tutaelewanite ri. No tugukijadili. Na tutirajadili tuhitanie. Ni njadili na kana ithiramu. Ithiramu tujadili nao muno na reke ngwire kuria aratangoragwo nao ni ithiramu. Ta uno na hindi ria ndathire ngihurirwo indo kuria gwitagwo wathiete Kakamega kana ndathite Kitale aca ndari handu hetagwo Kamombo Kapsabit ya reke ngwire Saimo no thikiririe kaundu gaka nigetha andu angi mefundithie hariko ni ndahurirwo ni ithiramu speaker ciakwa igifunjwo kamera ikiroraga andu aria ingi maroraga kamera-ini iyo ni akristo makiona ngifunjirwo indo no mundu uria wandumeire ciringi 100 ni muithiramu atumire 100 rimwe akinjira ndaca ni ndeyonera na ni ndatuma 100 uthie wethe thifika ugure ingi kana uthie ugure kamera na ndari acoka ndire kumenyekana ni mundu no ni ndimwito ni murata wakwa no akinjira atiriri ni ndaca reke ngwire ni ndingikwira ati ni nguma withiramu no ni ndingiragana ati kana ngumene tondu we ndungigurwo kana wendio urugamagirira haki na ni andu ajabu koguo andu aria moyaga personal thini wa maundu ta maya ni andu akigu na ugakora atiriri na niguo ndigagwo
na nĩ ndehe hindi twarĩtio ũguo nĩ ndarĩtio ũguo haha ugakora hindi ĩrĩa we wauga ũndũ ta ũcio rĩ ugakora he mũndũ ũrakũruma rĩu na ngarigwo atĩrĩrĩ shuarĩ we nĩ ũrarũmĩrĩra kũ tondũ nĩ warumana ũrĩo Ngai na wanakũ ũrĩo Ngai-inĩ ugakora mũndũ ũngĩ nĩ aria ũru ũrĩo Ngai-inĩ ningĩ rĩrĩa mũra discuss ũhoro wĩgiĩ maandĩko maya ma Ngai rĩ ona niĩ ndiendaga ehane tarĩ atĩ kũgucania tarĩ ngucanio tarĩ bara nĩ hagĩire no thũ nĩ kaũndũ friendly kabisa nona nigetha mũgakũrania kuona he njamba ĩtagwo Mazinge nĩ wa Tanzania no gĩtagwo Sule ndakwĩra ũngĩrora mikutano itũ ĩrĩa twĩkĩte nao nĩ mikutano friendly sana very true ũndũ mwega ũtarĩ wa sare hau ndũngiuga ũguo waruta nĩ ha nĩ kũrĩ kũndũ ndonire debate ya kiria ya ndikwenda kumagweta no makiuma show-inĩ ĩyo matiaranagĩria na mako discuss acio ngoma nĩ wa matongo Ngai ũrĩkũ mararĩria kwaria Ngai ndendaga ũguo niĩ nĩngwĩre ndikoragwo hasira niĩ na twaga kũiguana gwa atĩrĩrĩ gũkinyia hoja yakwa harĩa rĩ nĩguo ona kwa tunaiguana rĩ tutabaki hivyo hivyo wenda kwenye unaenda na mimi niende kwenye unaenda nĩguo thank you muno God bless you mahe namba ya thimũ nĩ 0705 602 959 nĩguo na njokere njuge atĩ andũ arĩa mathumbũragwo nĩ tũmĩrimũ hivi nĩguo tũtũrĩte tũmarĩte mbeca na matihonaga nĩguo matwethe kũrĩ handũ tũrahingũra andũ arĩa matangĩhota gũkorwo magĩikara haraihu magoka tũgaikara nao na tũtiraikara nao ta thibitarĩ tũraikara nao tarĩ tũraikara nawe gwĩre thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Saimo we wĩ mũrwaru mũrimũ wa cancer na nigetha hote gũgũteithia rĩ ndwĩto nginya to ndawa ihonagia mũndũ kũgarũra lifestyle yaku nĩ ndawa no to ndiramenya ndakwĩra wĩkĩre gwaku nĩ gũkũrema rĩ ndakwĩra we ũkawĩikare mũciĩ rĩu he handũ twethete nyũmba tũgũthondeka we mundu ũrĩa tuona wĩ serious na mundu tũngĩhota gũteithia rĩ tũgoka tũgaikara nake hau tũgaikara nake hau akuma hau eno shuhuda wakuga niĩ ndĩ mũhonu koguo andũ matigathumbũke ngoro Ngai no agũthia gĩtũteithagia na nĩ tũkũgĩteithania thank you muno God bless you so much Jithago Saimo K tunawapenda sana asante hello guys how are you doing I hope you're doing good muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kũingira nĩ ya rami uguo handu haria ũgũkorwo ũgĩkinya Maram nĩ handu hanini muno handu hetagwo Karũgũrũ wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingira o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njuri urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wike uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunyua kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724
333313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi mirioni 5 per plot, no ngikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Plot ici cina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwe karibu sana, hura namba ya thimu 0724333313. Karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa plot ndina cio kuria mwena wa Gitengera. Plot ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area, na plot ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku, aikoni wendaga gwaka handu kamucie, handu hega, handu giceto family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri. Ndina plot cia 100 by 100 quarter an acre, na ndirakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kule Gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku, tondu maundu mothe mekuria. Plot ici ndakwira ni ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno, uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikuria ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukuona nyumba icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria, hurira na namba ino ya thimu 0724333313, 0724333313, nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona plot icio na wigire na handu haku, handu ungiceto family yaku. Gitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.